tondu ndagikomire na kadress akihana tari kanithu koma nake ni anjirire tuonane nake ndi mwiri na tugikoma nake twakoma nake ni arwarire iguru gibaba gibaba gikimunyita kia munyita akirwarira iguru no ni arikitie squad ya mbere twathia squad ya keri arwarira iguru tondu kiahanire tari kumung'ang'atharia ngiuga ndimukomio be apaceire iguru wakwa undu itamenyaga pasa na tondu nie riu ethukire agicoka kihana ta ikiaga iguru wakwa riu niguo ndamuinamiri nie ndiamenyire ni gukua tondu tikiuĩ uria mundu akua akuire na akihinga maitho na agitinangia akiruma rurimi ndaikarire ndaikara ndirarituha o ndenge ndinayo haha no ni a pastor ino riu winayo thaa ici pastor nake marutana ku twarutana nake kanitha kinjira ni ariteithagia na ni tondu nitetikirie ni kurikana na thina uria ndinaguo ngiia muthuri wene ni ahikanĩtie pastor uyu ni ahikanĩtie na ni mokaga na mutumia wake kanitha no augire ni ariteithagia raisi niona ndirona ta arandeithia tondu hatiri kindu aheaga kuma amenya wina ihu ri kuma amenya ndi mũritũ mwandĩtire for how long nigetha ũgĩe ihu rĩrĩ wĩna rĩo thaa ici ndeno ndinayo twathire nake na kombororu twaraire nake mũthenya ũcio Wĩ mwega mwĩroreri, karibu sana gũkũ kwa Mshefa TV. Nini nimetaga Mshefa Bamkuu. Gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra story iria rĩmwe nĩ cia magigi gĩtũtigaga tũmakĩte, nacio story imwe nĩ cia gũtũ inspire. Mũthenya ũmũthĩ ndĩ mwena wa Naivasha kũrĩa njũkire gũcerera mũtumia wĩ haha ena story ĩrĩa niĩ nawe tũtamĩũĩ, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha atũhe story yake. Ũhana atĩa? Ni ukuongerera gadauti gutire nawe ni gutwira uria witagwo na uria wikaga. Amaretwa makwa njĩtagwo Susan Wanjiku nyumĩte itura ria Girigiri kuo nyumĩte kũu nĩkuo ndiarĩirwo na ngarererwo rĩu gwitũ reke njuge ndiathomire gĩthomo gĩa kũigana tondu mami witũ ndarĩ na mahinya ma gũthomithia alafu ni ahanaga ta araruga mutwe ona kundu atwiraga tutiri yake akaruga agatwira tutiri yake no nie ni munini gwitu gwicianda ici ikũmi ni ndonire mathina yani ndikuhota kuumiriria gwitu na ngiura na ndora ndokire mwena wa kiria wa Naivasha Maguru ndoka mwena wa Naivasha Maguru niguo ndokire o ngiuragĩrĩria kana no nyone wĩra wa nyũmba getha hote gũteithia my mom tondu rĩu mami nĩ akĩhanaga ta egũtukanĩrwo rĩmwe yani ũkona onetirwo wĩra ndekũhota tondu nĩ twakoraga kinya nĩ tũramũtwara Mathare Girigiri agũrũkĩte biũ rĩu niĩ ndonire nyume gwitũ thiĩ njethe wĩra getha ndeithie mami witũ na ndorire ndĩna mĩaka 11 years ngĩtiga aciari nene ngĩũka gwetha wĩra wa mĩiti reke njuge ona ndakinya hau Girigiri taũni nĩ ndathire ngĩkora mũtumia wendagia nyanya nake akĩnjĩra ĩka ũguo tũgũthiĩ nawe tũrare gwakwa tondu we wĩ mwana wa mũirĩtu na ndingĩkũrekereria na gũkũ taũni no ũnyitwo nĩ andũ kĩa hinya na nĩ twathire nake na agĩthiĩ akĩnjethera mũrata wake
ngĩandĩkwo wĩra kũu wa nyũmba. Ndandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩ twaikarire na mũtumia ũcio tondũ anyambĩrĩirie na 1,000. Anyambĩrĩirie na 1,000 tũgĩthiĩ ũguo ngĩmũrutĩra thutha wa mĩeri kuma 3. Ndamũrutĩra nĩguo anyongereire cigĩkinya 1,500 no ndatũmagĩra mami. Na tũrĩa tũnini akĩgayania akangũrĩra onokorwo nĩ tũkuo tondũ rĩu ndagĩthire ũguo itarĩ ona ngiuma gwitũ ndingĩahotire kuoya nĩguo tondũ mami nĩ atũticagĩra maica ũndũ ona twararaga nja tũtingĩahotire kũrara nyũmba. Nonaga akinyĩrĩrwo nĩ kũrwara ekuoya kĩndũ kĩrĩa kĩ hakuhĩ akũgũthe nakĩo. Na nĩ akinyĩte handũ tondũ niĩ nĩ ndarĩ kahinga nda. Rĩu niĩ na ndiaumaga hau riko-inĩ agĩũka okire na kĩndũ akĩndihia haha kĩrema gĩkĩ na kĩngĩ gĩkoragwo haha. Maĩ marĩ riko akĩmoya akĩnjitĩrĩria ngĩhĩa. Ndahĩa nĩguo ndonire mũtũrĩre wakwa nĩ waritũha ndingĩhota yani gwĩka atĩ. Ngĩona mũtũrĩre wakwa nĩ waritũha tondũ hingo ĩyo nĩguo ndacokete kuma kũrĩa ndandĩkĩtwo mĩti gũthiĩ kũmũcerera getha ndĩmũtwarĩre cukari. Rĩu hingo ĩrĩa ndathire kũmũcerera akĩnyitwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndĩmũtwarĩire cukari nĩguo oire maĩ marĩ njiko-inĩ akĩnjina namo. Anjina namo nĩguo ndatwarirwo nĩ andũ a itũra magĩthiĩ makĩndwara thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩthondekwo. Na ndathondekwo ndiumanire na gũcoka kũrĩa ndathire o kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra. Tũkĩenderea na mũtumia ũcio yani ngĩmũnyitagĩra harĩ na twana tũmahatha ndakuaga kamwe na nda na gaka kangĩ na mbere. Ndaikarire ngĩikara mweri wa kana nĩguo ndaikarire ngĩona maica no marahana ta mararitũha kiasi. Nĩ ndahũrirwo nĩ jamaa ĩmwe akĩnjĩra kana no wende twendane nake tũkĩoyana. Tuoyana nake akĩnjĩra aca ũka tũikarage nawe mwena wa Naivasha ngũhikie tuĩke mũtumia wakwa. Tũrĩhotaga gũteithia mami wanyu ona angĩkorwo niĩ ndirĩ na ũhoti andĩkĩtwo wĩra wa mbucĩrĩ. Na ngĩgĩeterera mũtumia ũcio getha oe ciana ciake nĩguo ndoire nguo iria ngũrĩire rĩu ngĩbuata mwanake ũrĩa. Tũgĩũka mwena wa Naivasha tuoka nake nĩ okire na tũgĩikara nake thutha wa mweri mũgima. Tũgĩikaikara nake ngĩritũha kana ga kairĩtu karĩa ndaritũhire. Ndaritũha kana kau ga kairĩtu o tũikarĩte nake kairĩtu gakwa gagĩkinyia mĩaka 3 nĩguo ambĩrĩirie kũnyitwo nĩ mũrimũ wa gĩbaba. Mũirĩtu kana mũthuri? Mũthuri. Anyitwo nĩ mũrimũ wa gĩbaba mami wao no mamuoire na makĩmũtwara Kenyatta getha agathimwo tondũ ahanaga ta aragũrũka. Handũ akinyaga kũhũra nginya haro angĩnyumithia nginya nĩ akinyaga handũ ũkona nĩ oya kĩndũ ndekwenda kũngũtha no ng'unirwo nĩ kuga mbu getha ngĩũke akĩnyitwo moko getha arutwo nja. Rĩu nĩ twathire onake ndiamũtiganirie twaikarire onake twaikara nake kwa ihinda thutha wa mĩeri kĩrĩa mwana ũcio rĩu ena mwaka. Ndathire na ngĩgĩa kana o kangĩ rĩu ngĩtũranĩria twĩ tweri tondũ rĩu kau nĩ gakinyia mĩaka 3 o arĩ o mũrwaru. Rĩu ngĩkĩgĩa ga kerĩ. Ndagĩa ga kerĩ nĩguo mũthuri wakwa ahanire tehĩrwo mũno. Nĩ ndamũtwarire mwena wa Ng'othi na agĩthiĩ akĩheo ndawa iria nderĩtwo ndĩmũheage o mũthenya atikamũtigithĩrie. Ndaheo ndawa icio ona citiarutaga wĩra tondũ nĩ akinyaga handũ arethuka
kona nĩ etinagia manyama maya mothe makagwa kanua. Na nĩ ndamuheaga nginya ndawa. Gwĩtinagia atĩa? Rĩu erũmaga na magego. O akerũma na thĩinĩ? Na magego. Nginya akeruta nyama? Akeruta nyama. Rĩu nĩ nderagwo nĩ ndagĩtarĩ atua gwĩthuka, ngamũikia gĩciko kĩu kanua getha ndakerũme. Rĩu nĩ ndakinyaga ngamũikia gĩciko kĩu kanua. Tũgĩikara onake o arĩa mũrwaru. O tũikarĩte kana ningĩ gagĩkinyia mĩaka 2 no ndaugire kĩgĩe kangĩ. Gatatũ rĩu? Kau ndagĩire na cindano ndiagateire. Ngiuga tu ndĩkĩarere baba wao agĩkenda. Kuga wakagire na cindano nĩ kuga nĩ warĩ na family planning no ĩgĩfail ũkĩgĩa ihu? Ndagĩa rĩu kana kau tũgĩikara onake akĩhoteka rĩu biũ. Mũndũ anjĩra na agĩkoma rĩu thibitarĩ. Akoma thibitarĩ nĩndamũrutire tondũ nĩaheirwo rũtha na tũgĩũka tũgĩikara nake tondũ arĩ sawa. Oka nĩanjĩrire tuonane nake kĩmwĩrĩ ũrĩa yani mũthuri ũngĩgĩũka ũmũkenie. Akĩnjĩra aca niĩ kwendaga tũkome nawe tondũ ona ndikwĩrĩga gũkoma nawe. Nĩ twathire rumu itũ tondũ nĩndambĩte ngatwara ciana rumu ĩrĩa marĩ, rumu ĩrĩa makomaga getha tuoyane na mũthuri wakwa tũthi toro. Niĩ nĩndathire na ngĩruta nguo ciothe na tũgĩkoma na mũthuri wakwa tondũ ndagĩkomire na kadress gakĩhana tarĩ kamithi. Tũgĩkoma nake. Niĩ anjĩrire tuonane nake kĩmwĩrĩ na tũgĩkoma nake. Twakoma nake nĩarwarĩire igũrũ. Rĩu gĩbaba? Kĩu gĩbaba gĩkĩmũnyita. Kĩamũnyita akĩrwarĩra igũrũ. No nĩarĩkĩtie squad ya mbere twathiaga squad ya kerĩ. Arwarĩra igũrũ tondũ kĩahanire tarĩ kũmũng'ang'atharia. Rĩu ngiuga ndĩmũkomie ũũ we apacĩire igũrũ wakwa ũndũ itamenyaga gũpaca. Na tondũ niĩ rĩu ethukire agĩcoka akĩhana ta ikia thari igũrũ wakwa. Rĩu nĩguo ndamũinamĩri niĩ ndiamenyire nĩ gũkua akua tondũ tikĩũĩ ũrĩa mũndũ akuaga. Akuire na akĩhinga maitho na agĩtinangia akĩrũma rũrĩmĩ. Arũma rũrĩmĩ tondũ ndierĩgĩrĩire ũndũ ingĩoire gĩciko atĩ ndĩmũikie tondũ arĩ igũrũ wakwa. Ngĩmũkomia wega o kahora. Ndamũkomia nĩndamũhumbĩrire. Koguo nĩyo ya kerĩ ndarĩkirie? Ndarĩkirie ĩyo ya kerĩ. Ya mbere nĩyo arĩkirie. Ngĩmũhumbĩra rĩu wega agĩkoma. Rĩu ngĩcoka ngĩmũcokia igũrũ niĩ ngĩnyitwo nĩ toro ngĩkoma. No ndũramenya nĩathire tene? Niĩ ndiramenya nĩathire. Rĩu tũkomete onake. Niĩ nĩndahĩtirwo nĩ toro. Ũndũ ndahĩtirwo nĩ toro rĩu ona ngĩkoma. Tũgĩkoma nake nginya rũciinĩ ngĩũkĩra kĩndũ nginacara ĩtarĩ kinyi getha harĩrie kairĩtu gaka kanene kaume gathiĩ cukuru. Ũkaharĩrie ndaharĩrĩrie mwana na akiuma na agĩthiĩ. Athiĩ nĩguo ndonire ndingĩete mũthuri wakwa. Atĩ nĩguo wonire? Atĩ nĩguo wonire? Nĩguo ndonire thiĩ rĩu ndĩmũkĩrie tũthi handũ twarĩhĩtie mũgũnda kuota gĩbarũ. Mũthi nĩ mũkarĩme? Rĩu tũthi tũkarĩme tondũ nĩtwarĩhĩtie. Rĩu twathi twakarĩma-rĩ tũkĩrĩheo mbia icio tuone mbia cia mũtu. Nĩguo yani ndathire ndamwĩta ngĩmũhutahutia ũguo niĩ ndiramenya nĩ mũkuo ngĩigua ndaretĩka. Mami wao akomborete handũ hau ũguo ndambĩte gwaka kũrĩa agũrĩte mũgũnda. Niĩ nĩndathire na ngĩmwĩta. Ndamwĩta ngĩmwĩra mũrũwe thaa ici ndĩramwĩta na ndaretĩka. Mamu okire akĩmũhutia akiuga ũyũ ona arakuire ũtukũ thaa ici nĩ mũhehu. Arakuire ũtukũ nĩ mũhehu. Ona ndarĩ na nguo? Ndarĩ na nguo tondũ akomete na kĩnyatha na nĩguo arutĩte kĩnyatha. Alafu
okay mũndũrũme akomaga na bedi rĩu arĩ na gabedi tu gũkũ kũngĩ ndarĩ naguo arĩ ũguo mami akĩnjĩra rĩu tondũ ũyũ thaa ici nĩarĩkirie wĩra wake we tuoyane nawe tũthiĩ tũgethere harĩa tũngĩhota kũiga mwĩrĩ ũyũ tuoyane nawe tũthiĩ tũriboti gwa cibũ ũndũ ũcio yani ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno na ngĩcoka ngiuga he ithuĩ tondũ hatirĩ ũndũ ingĩka akĩndiga na ciana icio ithatũ andiga na ciana icio ithatũ nĩguo twarutire mwĩrĩ ũcio nyũmba tũhetwo marũa gwa cibũ rĩu tũkĩruta mwĩrĩ nyũmba na tũkĩũtwara ningĩ kwa ng'othi kũrĩa ũrakomete twatwara kwa ng'othi nĩguo athire agĩkoma thutha wa thikũ ithatũ getha tũharĩrie mathiko tũkĩmũthika na thikũ ya kana thikũ ya kana mami wao nĩanyuaga njohi yarĩ mũnyui njohi agĩthiĩ kĩrabu rĩrĩa twamũthika twamũthika agĩthiĩ kĩrabu augire nĩ niĩ njũĩ kĩrĩi kĩa mũthuri wakwa atĩ augire nĩwe nĩ niĩ njũĩ kĩrĩi kĩa mũthuri wakwa rĩu anyua akiuga nĩ niĩ ndĩramũheire thumu kĩu nĩkĩo kiugo augire ngĩmwĩra aca ti niĩ ndĩramũheire thumu we anjĩrire tondũ kwarĩ mathaa ma thaa ithatũ ũmũthĩ na ciana ciakwa na nguo iria ũgũrĩirwo nĩ mũthuri ũyũ waku ndũgũkuo na ĩmwe nginya kĩraka twaumire nyũmba ĩyo ona tũtarĩ onakĩ nginya ciana ciathire magũrũ matheri tũgĩthiĩ ũguo magũrũ matheri twathiĩ ũguo magũrũ matheri na ciana ciakwa nĩ ũtukũ kũu kwarĩ kũndũ kwaihũrĩte gĩthaka hatirĩ handũ hena mũciĩ na ũngĩ mĩciĩ yakĩirwo kũnene na kũnene nĩ harĩ na handũ harĩ na kioski ngĩthiĩ ngĩingĩra hau thĩinĩ ndaingĩra thĩinĩ ciana ciakwa nĩ ciakomire tondũ nĩ ndoire gacuka karĩ nja manĩkĩte ngĩthiĩ ngĩarĩra ciana ciakwa cigĩkoma hau ciothe makoma o rĩrĩa makomete mũthuri ũngĩ okire yani nĩ arebi moka mũthuri ũcio nĩ okire na gĩthuguma hau harĩa ciana irĩ mwana agĩbarabaria mũthuri ũcio aingĩrire akiuga haha arĩ ona hena mũndũ niĩ nĩ ngwĩhiũhĩria nake anyitire kĩahithi ũwe rĩu niĩ agĩcoka arĩa tondũ marĩ atatũ kĩmera aca niĩ ndona mũndũ wĩ harĩa ũguo no niĩ ndarĩkia cuguri ciakwa inyuĩ nĩ mũkwenda nĩguo etirie acio angĩ othe nĩ mathire tũgĩkoma nao rĩu marĩ aigana marĩ othe marĩ atatũ ndakomire nao marĩ atatũ na ciana ciaku cirĩ o hau na ciana ciakwa cirĩ o hau kairĩtu gakwa nĩ gokĩrire tondũ nĩwakiona nĩ karĩ o kanene agĩũkĩra nĩguo merire mwana ndakwĩra ũkome ũtige gũcũthĩrĩria mami wao tũtiramũraga no tũkwamba tũrĩkie maũndũ marĩa tũrenda na nĩguo manyitire othe kĩa hinya nginya thaa mũgwanja twaikarire nao nginya thaa mũgwanja ciothe kuma thaa cigana kuma thaa ithatũ nginya thaa mũgwanja matirakũrekia matirandekia othe marĩ atatũ ũyũ arĩkia ũyũ agoka thutha wakwa akanyita ũyũ arĩkia akanyita rĩu maikaraga ũguo nginya thaa mũgwanja igĩkinya nĩguo ndamorire handũ ha kũndiga haha na ciana kaĩ mũtangĩnjethera handũ ingĩkoma na ciana ici manjĩrire we koma hau hingo ĩrĩa rĩu makĩndĩkĩria rĩu nĩ marĩkia gwĩkenia rĩu gwĩkenia tondũ rĩu mandutĩra ũguo nĩ ndaremirwo nginya nĩ gũkĩra tondũ mahanĩte ũndũ ta mekũkĩnyita nginya na thutha rĩu ngaremwo nginya nĩ gũkĩra hau nĩ mũtumia ũngĩ wokire akĩnduta ahatũkaga na ngũ agĩũka akĩndeithia akĩigua ciana cikĩrĩra akĩnjĩra
rĩu mũtumia ũrona nĩ ta wĩna gathĩna, ngĩmwĩra niĩ ndĩna gathĩna tondũ nginya ũtukũ ũyũ niĩ ndaira hau gabanda-inĩ, ngatigwo ũtukũ nĩ mami wa mũthuri, aranjĩra niĩ nĩ niĩ njũĩ kĩrĩi kĩa mũthuri wakwa. Aranjĩra kũu tũtikanacoke, no niĩ ndirĩ ona kĩndĩ nakĩo yani mũhuko-inĩ wakwa, no nĩndahetwo ciringi 500 nĩ mũtumia ũngĩ ũrĩa wanjĩrire reke ngũhe cia kũrĩa ũthiĩ ũkagũrĩre ciana ciaku irio na mwaga ha gũkoma-rĩ, tondũ gwakwa ti gũkũ-rĩ ndirĩ na ũhoti wa gwĩka atĩa. Ũcio arĩ ta tata wa mũthuri wakwa, nĩwe waheire mataro. Ngĩigua tha tondũ gwake kwarĩ ta Nyahururu. Rĩu nĩguo niĩ ndaumire na ngĩthiĩ, tũkĩoyana na mũtumia ũcio tũgĩthiĩ nake, akĩnjĩtĩria nduthi ĩkĩngua, tũgĩthiĩ gwake agĩtũhe irio. Nĩanjĩrire tũtigũikara nyũmba no nginya ndware thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ ndiamenyaga ona ndĩ mũritũ ũndũ ta ũcio. Ndokire kũmenya ndoka gũkũ Karagita. Ũgĩkora wĩ mũritũ ihu rĩa andũ acio atatũ, rĩu ndũramenya nĩ rĩaũ? Ndiramenya nĩ rĩaũ. Rĩu ndekorire ndĩna ihu rĩa kana ga kana. Kana? Kana ga kana. Rĩu nĩguo ndokire harĩa ndokire Karagita, ndanyitirwo nĩ andũ a mĩnyongoro tondũ noguo wĩra ũrĩa hacũraga naguo gwetha ciana ciakwa cione mũtu. Ndanyitwo nĩ andũ a mĩnyongoro, nĩmatũgũrĩire irio na ciana ciakwa na magĩũka makĩnjũria thĩna wakwa. Niĩ ndamerire ndaingatwo gwakwa tondũ mũthuri wakwa nĩ akua, na harĩa tũrararire ona nĩndĩranyitĩtwo nginya kĩa hinya. Maugire nĩmekũngana othe marute onokorwo nĩ matĩrĩci kwao, manjethere nyũmba manyitĩrĩre onokorwo nĩ ya ndoro, manyitĩrĩre nĩ kiugo ciana, makĩngomborera nyũmba ya ndoro na makĩhe matĩrĩci na magĩcoka makĩngũrĩra mũtu. Mangũrĩra mũtu nĩmanjerire reke tũkũrũgamĩre mweri ũmwe ũkorwo yani ũkĩng'eng'ana na kwenja mĩnyongoro. Hau noho ndathire ng'eng'anĩte ngĩona ningĩ mĩnyongoro nĩyanditũhĩra, nĩũrathiĩ thoko ũkaga kũmĩendia, ũkendia ta 50 marokaga kwendia ũkararĩria ciana. Ngĩthiĩ ũguo ngĩandĩkwo wĩra wa gũcina thamaki. Hau nĩho ndandĩkirwo. Mũirĩtu ũcio nĩahingire, na ahinga nĩguo ndonire rĩu ndirĩ na yani ũndũ ingĩka, ngĩcoka wĩra ũrĩa wa mĩnyongoro tondũ ndirĩ na mũndũ ingĩra he. My mom nĩahurũkĩte na my dad ndarĩ ho. Ciana citũ ciandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia imwe cikoragwo mawĩra ũguo, nĩtaciũrũraga, nĩtaciatukanire rĩmwe na cungurĩra. He amwe atatũ matukanĩte na cungurĩra nĩmaremirwo yani gũkombora, rĩu matukanĩte na macungurĩra. Rĩu rĩrĩa thiaga ngakutana nao nĩwona thiaga ndĩna kĩndũ nyendetie mĩnyongoro ta ũcio, ngaigua manjĩra nĩ ahũtu, ngona rĩu kĩrĩa nyuma nakĩo ngamane, no handũ harakinya ngamehitha ngora tondũ nĩma niĩ ndirĩ. Nĩguo ngora ngathĩ tondũ no njetereirwo nĩ ciana ciakwa. Ngona 50 ĩno na rĩu ndatuĩka nĩngũmahe ndingĩhota kũgũrĩra ciana ciakwa mũtu, tondũ ona kũmbindaga tũgathiĩ magũrũ nginya gwetha mĩnyongoro na gũkũ mĩena ya Kayole. Ũguo thiĩte noguo yani ndĩraikarire, ndaikara ndĩraritũha o ndenge ndĩnayo haha, no nĩ ya pastor. Ĩno rĩu wĩnayo thaa ici? Pastor nake mwarutana kũ? Twarutana nake kanitha.
akĩnjĩra nĩarĩndeithagia na nĩ tondũ nĩndetĩkĩrire nĩ kũringana na thĩna ũrĩa ndĩnaguo ngĩiga mũthuri wene. Nĩahikanĩtie pastor ũyũ? Na nĩahikanĩtie ona nĩmokaga na mũtumia wake kanitha, no augire nĩarĩndeithagia. Thaa ici niĩ ona ndirona ta arandeithia tondũ hatirĩ kĩndũ aheaga. Kuma amenya wĩna ihu rĩ? Kuma amenya ndĩ mũritũ ndandeithagia. Mwandĩtire for how long nĩgetha ũgĩe ihu rĩrĩ wĩnarĩo thaa ici? Ndeno ndĩnayo twathire nake na kombora rumu twaraire nake mũthenya ũcio, nĩguo ndaikarire ngĩhana ta ndĩrarwara ũndũ yani ta. Na nĩ kanitha ũrĩa wathiaga? Kanitha ũrĩa ndathiaga ngĩona rĩu yani ndarwara kũhana kũimba nda. Ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ athima anjĩrire nĩ ini rĩna thĩna atĩ rĩna gathutha. Gũcoka part 2 nĩguo maranjĩrire atĩ ona nĩ mwana mũnene ngirĩ kũheo. Rĩu niĩ ndathi ndamwĩra ahanire ta ekũndũga, ahana ta ekũndũga. Rĩu niĩ ndĩrekĩgatha harĩa niĩ njikaraga na ciana ciakwa tondũ hatirĩ mũndũ yani ingĩnengera ciana icio atĩ agitĩre. Niĩ onakorwo yani ndĩrori korwo no nyone tu kawĩra kanini tu ingĩona onakorwo nĩ gakwendithia mami Eloni, ciana cikona gĩa kũrĩa ngona cia kũrĩha nginya bithi. Niĩ ngoro yakwa yani no njigue ta yakena. Kanitha ũyũ no ũrathiĩ? Kanitha ũyũ nĩ thiaga rĩmwe nĩ tondũ nginya ciana nĩ ciamenyagire kũrĩa ndikuo thiaga. Na agakuona rĩu wĩ kanitha? Akanyona ndĩ kanitha. Nĩ gũkwarĩria? Kũnjarĩria yani anjaragĩria ũguo ndarĩ story nyingĩ. Ndegũkũhe onakĩ? Ndekũhe rĩu onakĩ. Na ndarĩ onahe ona ciringi kuma rĩrĩa ndamwĩrire ndĩna nda. Anjĩrire rĩu angĩkorwo nĩ wagĩa nda na aranjĩrĩte nĩ wĩbangĩte, niĩ ndiũĩ ũndũ ta ũcio. Ũguo nĩguo aranjĩrire. Ndarĩtigĩra mũtumia wake ndakamenye? We nĩaraugire ona atĩ ndamwĩra aigua nĩ egũthiĩ. Aya ndaramaka? Ndaramaka. Aigua nĩ egũthiĩ athiĩ we nĩ egwetha onokorwo yani nĩ ũngĩ. Mũroreri wa Mshefa TV nĩ wakĩigua ndeto, nĩ weiguĩra ndeto kuma kwĩ mũtumia ũyũ ahĩtũkĩire from this to this, from this to this. Rĩu thaa ici ena ihu na nĩ ihu rĩa mũhunjia, mũhunjia ũrĩa ũmũhete ihu arabu akamũrũga. Gaka nĩ kana ga gatano rĩu? Nĩ kana ga gatano. Na ndũrĩ wĩra? Ndirĩ wĩra na karĩa rĩu ndĩragĩrĩra gatikinyĩte mwaka na nuthu. Karĩa kangĩ rĩu kau ga kana? Rĩu kau ndanyitĩte. Na nĩ gakũrĩhwo? Kau nĩ gakũrĩhwo. Arĩria Kenya mere ũrĩa ũkwenda. Nĩ ngũmũgeithia nĩ korwo ndĩroria ũrĩa maica makwa mangĩgarũrũka tondũ nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngona ta ingĩruta muoyo. Nĩ kiugo ndona nĩ ndongererwo majukumu mangĩ tondũ ndĩrarĩ na ciana 4 na kau ndĩragĩrĩra nĩ ka mwaka na nuthu, gatikinyĩte mwaka na nuthu, kena mwaka na mĩeri 5. Nĩko rĩu ndĩragĩrĩra mwana ũyũ, na ũyũ mwana nĩ wa pastor ũrĩa wahenire. Ndĩrahoya andũ a wendi mwega korwo no nyone onokorwo nĩ handũ ingĩthiũrũrũkagia Meloni, nyone mbia cia kũrĩha nyũmba na nyone mbia cia gũthomithia gaka kanini yani ngĩrĩ nako. Ũguo yani Ngai no amũrathime na amwongerere. Nĩ kwenda wendete wĩra wa kũrũria Meloni kana nĩkĩ? Tondũ ndaigua ũkiuga wĩra wa Meloni.
ti kwenda nyendete ucio yani mundu wa bera nä akionaga tåmaciraciri ingä ciana gå kä ra må nyongoro tondå må nyongoro å yå yani å rathiä naguo gacoka naguo nyåmba ndå kwendio nakio no wathiä na itunda rä rä no kå hota kå rä ra ndå ngä inå ka moko matheri. Okay. Mwiroreri wa Mshefa TV angĩkorwo nĩ wanjirie show ĩno hamwe na ithuĩ na nĩ wahota kũrĩkia hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime. What you supposed to do, subscribe for great shows lined up for you. Mũtumia ũyũ nĩ akwĩra ena thĩna, no wende wĩra. Ũngĩkorwo wĩna wĩra no ũmwĩtĩre, ũngĩkorwo wĩna ũhoti ũngĩmũteithia ahote kwanjia kawĩra gake ona ta kau arauga ka matunda, no twende ũhote kũmũteithia. Wĩna thimũ? Ndĩna thimũ. Ndũgĩtũhe namba. Namba nĩ 07 tekarĩ ngĩhota kũmĩthoma tondũ ndiagĩthomire, ndĩmĩandĩkĩte ngũthomere. Mwĩroreri namba yake nĩ 0707 04 9662. Ngũthomere o rĩngĩ nĩ 0707 04 9662. ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ? ĩkũrehe Susan Wanjikũ Macharia. Susan Wanjikũ Macharia. Oya kanamba kau ũmũhũrĩre ona mwaranĩrie, no ũkorwo wĩna mataro merĩ matatũ, mũhũrĩre mwaranĩrie. Nĩ wega mũno nĩ kwĩrorera gĩbindi gĩkĩ, tũcemanie gĩbindi-inĩ kĩu kĩngĩ. Ciao.